Mashini ino iria ni ya guthondeka irio cia mahiu yaheanirwo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuri gikundi kia athuri a kanitha wa ACK Thaita mubango-ini wa kumahura njeki na kumahotithia kuongerera iria. Uyu ni umwe wa mibango ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana Anne Waiguru kuria akoretwo akihuna njeki ikundi itiganite cia urimi. Gikundi giki kiambiririe na kuiga mbeca nini o mweri na magicoka kwandika marua kuri thirikari ya kaunti makienda mahurwo njeki na njira ya kuheo mashini ya guthondeka irio cia mahiu. Gikundi giki murandi wa nari wokire kubitukira thirikari ya kaunti na niyo ya Madam Anne Waiguru tondu tukoretwo nake na twakiboire mbeca o kubitukira proposal na tukibeo mbeca kana tukibeo mix eno tonio twaboire tondu ni tuonaga tungigia mixer na twina ng'ombe no tubote gwetukaniria irio noguo no tuteithike tondu irio ikoretwo ku thiini wa thoko ni ikoretwo irio itenjega. Gilbert Mureithi uria ni umwe wa arimi aya hau kabere-ini mahiu mao mararutaga iria rinini no riu kuma mamukira mashini ino ni mahotete guthondeka irio cia mahiu na makongerera iria. Thiini wa thoko twathi ni turaguraga irio thuku muno utangimenya kiria gitukanitio na wahe ng'ombe ukona ni irarega gucieria. Uguo twambiririe gutukania irio citu na iciko na njara thutha kugura raw materials. Uguo rira nari yokire tukiuga tuhoe mashini ino nigetha tubote gwitukaniria irio citu na njira mbuthu na tubote gutukania irio njega. Mwena-ini wake gavana Anne Waiguru augite thirikari yake ikoretwo iri muhari-ini wa mbere hari kuhura njeki arimi a iria na njira ya kumahe mbegu cikinyanire cia guciarithania mahiu mao. Ngoria turambiriria naguo muthi ni wa gutethereria arimi na kubeana mbegu cia ng'ombe 50,000 cows. Ikundi 473 cia arimi kaunti-ini ino niyo marikitie kuhurwo njeki kuma kuri urimi-ini wa nyanya, thamaki, makorobia, nguruwe, nguku undu umwe na njuki. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Njicagwo Wainaina wa Kiarie.